muko na viongozi ili waoneshe mwelekeo. Makiria ma miaka 17 kuma riria muingi uyu wahamurithirio hindi ya bara cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. Riu ni monete utheri thutha wa guikarira migunda yao na kwamukira maratathi ma title deeds. Mahinda maria tuonire ni twaheo ni thirikari migunda ni twacokire tukiyuria kiuria migunda ino tweguriire ri tugeka atia nayo no tugicoka tukiona atiriri ni kaba tungimiendia tondu handu hau ni congested muno ni handu hanini riu tukiona nigetha tuhote gukorwo twina mieremano ri twendie migunda ino haria twaheirwo ni thirikari ri tuhote guthi kuhakuria twaheirwo mundu 10,000 tukigura kamugunda karia turaikaraga na mugunda ucio wari munini tutingehotire kuiganira ithuothe twi 3,100. Now currently the verification na bere adu confirm namba ciao iria marekererwo besha, you can see the process going on. Each and everybody ekwe ciringi 22. Muingi uyu riu ugairwo eka 2.5 cia kurima na buroti kuria amwe yao makite guku kimanjika kia 10,000 iria mahetwo ni thirikari kumahura njeki kigicoka thutha uyu kwendio thanju cia migunda iria magurite na gucoka kugairwo mbeca icio. Na thirikari igitikira na ikigurira members, each and every member ekaigire na quota. So we decided properties yetu nini mugunda tunaguo ni munini, members makeresolve indo icio beshedio na o mundu acokerio bio ciake. Thaici kira tureka ni process ya confirm maritwa mate o mundu maritwa make mesawa acokekererwo mbeca ciake through the bank. Twina gikeno ni tondu titheru ni tweterera ihinda inene gugathie tukaigua chairman witu ati ni kuraroraga ati arathiaga murimo akinyitirwo kiwanja kia ndege. Ngiribotera Inooro TV kuma Shalom gicigo-ini mbuge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.